Ini. Yule tondå mathina moka ini gaituikaga ati ni muritie ng'ania no no enda rĩngĩ kũmateithia andũ acio makona kũ nao nĩguo amarora ũguo kona ningĩ nao mena kawana menako ukona na reke mehangio rĩrĩa mangĩhota acio mena my brothers na my sisters ũkarona wai reke metindĩke tondũ wa rĩrĩ ũrakira ũkona ũramatindĩka maguicĩtie hard break makĩria wĩra ũrĩkũ na gũthũkia bomu tagathuri kangĩ karata gakwa na tigathuri by the way reke njuge no mwanake rĩu amehaha ũguo ndĩ mona amehaha ũguo mena ciana rĩu sister 7 tondũ wake 7 ajiraga atiriri ni aimbite ha hindi mwagacie kwa Murang'a ndirukuona na ti Murang'a kuraihu nekeno ndirukuona hara gatagati gakeno na sabasaba hetagwo atia ni Karigo-ini karugia handu ati matonyagira na hau no na Karigo-ini no hau handu matonyagira na hau magathiaga na hau thiini itaramenya uria hetagwo niho agithiaga akenjira hindi mwe egwika uguo thutha wa gukora na maica Nairobi ri agiciria ni wega hindi mwagicira reke thie arigo ndarathie wika athie na ngaro by the way mendanite taki wanyita mendanite taki wanyita ngaro njega rigo aciria atiri reke thie kamuonie gwitu itiguo gugithiaga by the way ukamba guthi kumiceria kwanyu ni na formally na ngikira nginya nyina ni ngoka na ndigoka ndi wika ni ngoka na mugeni getha me behave wanyita or why should you tell them Nigga me behave. Nigga mugikore mwetereirwo na me behave. Yes. Yoro baba nyuko nywera ngira iko hau. Na ningo ina modemu. Na koikia kuma buruburu. Yes. Agendo niguo aroka gwikororithia hau. Nura agucitie ngira iko kia maruru. Ati ndagikibira na ngathiti ati ndagikibira na behave. Na kama mwanyu ati ndi aracomoka na kũndũ maithe. Koguo ni ukamera mbere ukamena ndiroka na muge nigoka na mugeni na no gwa gikite na gradi kuria by the way ara ndia kira na gikora mukuru wake sawa baba we sawa magikia mukiro wega muno na makiria no anyita na magicoka riu magikiambia guteretanga babu akiambia kwaria muiretu uyu ukimuria ni wako ciathire cia ikurugire tu kana to muthemba ucio kuria mutumia okone muiretu igaga mimi no ati ndi wa Gikuyu na kama mwanya kama kai Gikuyu kuni tuokite 75 by the way tuokite aire zikora kwa mahindi ikoragwo Gikuyu no riu ri ithuĩ na haria thibitari riri twi haraihu kidogo mwanyi nake akageria kumuonia nake nacikagaranda nake nĩ Gikuyu nĩkũ kuria umite rĩu nguona rĩu anjĩraga atĩ thĩna ũrĩa warĩ ho mũnene nĩ brother yake no anyita brother yake okari rĩrĩa okire ri na akĩrĩ o mũndũ akĩrĩ mũtheru na aigikaraga oro kũu ri nĩ brother ũrĩa mũkũrũ kũmũkĩra ri no anyita okaikara thĩ nake agĩikara thĩ na agĩkĩheo gĩa kũrĩa akĩamba akĩũria nyina atĩrĩrĩ anga nĩ mũragire ngũkũ rĩu nĩ akĩheirwo ngũkũ nĩguo athĩnjĩtwo ngũkũ nĩ ũndũ waya maragĩũka rĩu akĩũria nyina atĩ anga nĩ mũragire ngũkũ wanyita na akĩmũria atĩ nĩ mĩario ĩrĩkũ endũrĩe wanyita akĩambĩria no na rĩu mũthako no ambĩria gũthũka aya akĩrĩa agĩkĩrĩkia kũrĩa ona ũyũ ũkire nĩ aigua brother yake ndanakenera ũhoro ũcio ti mũkenu haya ũyũ rĩ ithe rĩ akiuma nja agicoka agita uyu mukuru ndi uria marangirie kana wenda menyaga uria mekire atia maririe makibacoka nyumba macoka nyumba rigo magikiambiriria tu story akaciathire cia ikurukire wa kinvovu uyu ciathire cia ikurukire gocogoco ri ithiaga cia kimucii anyita brother age uyu mukuru agicoka akiuga atiriri o hau gatagati-ini agatuge kande witagwo Kimani imwe Kimani niwikirega ni guyuka no kondo gukinjirite ogone gukinjirite ri niona ndiri ndigiagirwo kaundu ingiaka itondu riu no akiona ndona wina mugeni muiriti wakinjira itagwo Wanja ya ndio ati muiriti muru na ndirecia na muroro uguo ri ndona ni mwega gukira uria ungi warehete ya panganga mosene mukire mwiroranire no mwiraga we
Niakorite no kohiwa na gitwara mundu ko nie we tondu ndiagutwara gwitu tondu ni decided no na ndamathiKuragia metagira we umera ndeto yo ndangikuria kana nduratwara ungi we akuragia kama mumekuwa na mapasi girlfriend na mukinya munditie na moko na mauya ex and all that no riu hagutwara na mucie ndangikuria no anyita riu ri akanjiraga atiriri bwana Kimani ati uhoro ucio ri we ukuire raitiri ndaukuire na uritu uria wariho na riu ona tondu magiukite na matatu ndwime gugicoka na matatu thitiguo wakinya mathaa ma kuinuka kindu thaa 11 githima kiambiririe gukiumira na hindu na guthia ngiri nginya nduthi ici kwa wingi riu kuona ni gukiumira riu marakiumira magikiumira kahora magikingira ngari cia gugicoka nako na tauni na mayoga na makirarania na muhiki wake na muhiki akitondu ari wa wira-ini ri agika atia akiroka gukura riu agicoke aikara kuria kagatia athiaga kuria githiaga anjiraga atiriri tondu thimu ciakoretwo cioka ri hindi yo niguo amenyire ati thimu ri ni korwo na kanyamu ga kuhinga mundu tondu ahingirwo hau ga ku broker ni abrokeirwo muingi ucio Mandajo kumuikia aja akona ungi utajira atiriri we mundu to cio ri we kwanyu gicagiri your older brother ri ona ngigwa ena undu no gimituke ya kumuteithia no kwa mituke ne gukira ukaririkana eni ukandare kwa pole ndara hina wanja gukuna niwe mwite tu ndendete thiini wa muturire wake exactly macokire gucemania mugize macokire tu gucemania guku tauni aikimuria what happened tondu ni akendaga closure aikimwira reke nguteithie ngwire atiri nie kwanyu ndarora family yanyu ri ndoni very disorganized na ngiona he maundu mangi maingi muno ingimenya makwigie utanjirite na wahota kumakia ngimamenya kuma kuri andu angi na ndureka atia ndurajira and she was justified by the way in a sense ungirora by the way tondu riu ri no athie ku acoke igua atiriri yo makiaria tondu no igua brother yake uria ambiriria haya akira ringi aricera kuo hindi ingi igua atiriri na baba nguragia atiriri kameano yaku yagire hinya tondu riu kawira karia urarutaga angiona mundu ucio no arorora guku handu weterere kuguo ri na kuo reke ngore atiriri ugikona muithitu akinyite go take that step ate ni etekira muthie nginya kwanyu gicagi mwetekira ati authio kamo introduce kuri ati tigane amekuo riu thiko ici amekuo matwara gwa tamu menyete ritwa wega no muinukagia kamwe reke tuitukira mucie tondu mumanyiri wetagwo wanja ni my colleague kana ni my friend turutaga wira umwe nake uyu wetagwo ng'ania kahinda kau karari ho mbere muithitu aigatuika ni etikira umuintroduce nginya kuri andu anyu my brother na my sister it was a big deal I'm telling you na ndungiuka tondu ati my brother ni ogaikarite hau uguo okambiririe na ndurame mawairu mariku na siblings life ri tukoragwo nayo nduramemenya ati tondu ni okatuga kwira ati uyu ni mwega ni agira ndahana uria ngirokite nake ri ati tuke ndu ucio na woka na wa broka mundu waku ucio ni undu muritu muno hindi iyo tigari muroya kihiko na itheru mahinda tondu ni foundation ni irari foundation ya kihiko ati ni maundu mariku mangi itoi yambiriria na maheni kana ndwarite mucii na nigatwarite ungi agiambira okiamuria atiriri heka kaugo kagwatiro ni your brother uria mukuru no geterera we mundu serious umurie riu ri wangimenya your partner is not a serious person akominaga ate tondu ngwendaga unjire tu handu haguka kumublock ati mugacoka mucemania thutha after albert long time ukarikania nake no kambiriria fresh ni kambiriria nake let's take for example athiri toka riu the other way round yes we ogutwaritwo ni muiretu kwao tuthie guo ngionaga kwao ngikimenyaga aciari ake ukaigua brother yake iga atiriri uyu ni araiha wega kauka ngwarehete gakuhi no in our culture it doesn't happen like that. No, let me tell you, if you had a car eko mera atiriri kumoria atiriri woko mundu ateithagia ukamega ni nyinyi maigua kurite ari akariche ukaki karare gakuhi ya
Higo akoretwo kwira nowe tu. Na kwira gati nowe. Nowe. Peke yako. Atire mundu hena mundu yaku mutwara waciari. Ni ora riu hakiri cia kwira ba ukuria atiriri. Ona kana ni mutinerie kiande. Hakiri cia kwira toko ni mutinerie kiande. Ando twacemania tauni itwona tauni kana hiyo nako ari muhiku ni hihi atiriri riu urugari ucio ohoragio thutha wa kindu ta thiku 4 kana 5 kana forever gotwika hatire kumukaraniria na mundu ucio ringi yes akora we ngio ndikoragwo ya itheru no he mundu angiko mundu ucio ni serious na piu arari into you seriously it's not about being into you tareke ngwire ona riu no na tariu data ici na nikio mundu endaga akahikia mundu wa kura hitu kahikia mundu wa area kahikia mundu wa kura ikia mundu wa kura gora tikura le mpanganga urege semania na mundu na ringi ni mundu wake na ni urarika na nuoi ari wake matuire nake wona ti uria mahaga na kana uria mageithania ureke ngwire nyongo ya ita nyongo uretindaga ugikiraga ukiuragia na ndure muria kana hihi ni macemanagia exactly kana hihi ni monanaga let me tell you yes mundu wanjiria akijira atiriri ni agire na ihinda riri iritu muno ku accept undu uria wa encounter nwanyita uria muthiaga handu mwathiire ngetaru iyo yari ya function yari ohiki agithie na mutumia wake hindo mari na mwana uyu umwe diari kana kuria mathiite mathie ri ni gukinyaga hindi okoneta mwathi ohiki ri na mwathi ohiki wa close friend mutumia ri niwe wari murata muno wa muiretu uria wahikaga wanyita koguo she was so much involved wanyita riu haria mundu okiri agiikara ri hokire o mundu ungi nake atamui wanyita makiambiriria kwaria makiaria siasa ciathire cia ikorokira ngona ndienda kwaria na andu muno mareko igukira ke undu uguruke thikereria waria na andu aria uwi ti mundu aimana kou makiaria siasa makiaria ngandwe magiuka mariti uguo nwanyita hagikinya handu akiuga atiriri ngai na kayuri ku eguku na riu uri urerwo nu mutumia woyo nwanyita na kayuri eguku hau ai kayagirire atia nwanyita nake handu amuhure stop ari akienda kumenya ni makatani akienda kumenya makiria ni kiuga eni amuria ngimuna ni magite kana nake gagikua aya nduri weru ndikite nduri weru ni urona uraria horo wa we uria ni akimuria kamuria jabi uria jabi na higo ni makire maikarite hau akengwire no na athie maundu-ini mahona na guku tariu tuge twaima ha muthie na guku cibukia tia uigana na tumundu tu acio ona kou uguo kou ate jesio yako ate kaikara uguo ndimecine keni tondu ate ni akena ni ndakinya haima mundu na kou anga wa nyororo utakui wega ukuhe ndeto cia nyina ngari uke guku ugetha ugoka ukiumaga ngari ni guthukirwo ni nda kana haria hena keiga igo ngamba gutegera era hekana na rio ramenya andå mamumire nao na guku baganga icio ithukagia maundu muno by the way ona kuria mucii ona ndakwira reke nguteithie ngwire some of your brothers maguthukagiria completely tondu matire break cia kanua na matire nginya kugeji miario na matio yatirire ingiuga uri ni guthukia nguthukia ti kwagiria tondu riu ri no korwo uciaro arauga ukamuria ti wahana ti ndahana areciria ni gwika atia ni guthondeka ati ni kwendia redio yo makiria exactly aigo ni mwega kuguga ni mwega hari we arona ni athondeka muno ndi oreka ngwire pakumagia urakio brokodi ngwire tondu mundu athungirwo ni nda kuma hau na nyongo ni itire ugumwika atia gutire mutwe no ambiria kuria agia na kinyamu cietagwo migraine no already hakiri ciake cia decide na ngoro yake ya decide haha ni ndathama exactly tondu from the word go na igatiriri then agikorwo ndari ajira he mundu atwarite kwao ri ni maundu mangi mariku ahithite agikorwo no cio ni undu miniti kaundu kanini kau ni mangi mariku agacira na ngoro yake akaiga atiriri ni ndi kwambiriria kindu gitagwo relationship
on a false foundation. Yes. Mware kanene muorano na atari itheru. Andu awona makoma mecire zina makwendete biuri. Magua atuma undu ringi tuthai na kuria turi na njira itari njego nao. Agakua na uritu munene. Eni. Tondu riu ndona gatari tondu nyina Abro ni anyendete muno heka message angiona riu tureke kwaraniria wiki. Na gako mundu undu kwira hai sweetie. O uguo tu. Ndocoketie nduremba savete akwandika ona savete atire na thina no riu ri mundu kai kwandikirwo hai sweetie kai ta gukorwo ndi sweetie. Sikari Mwimbi atora gore ni Nyandarua. Nyandarua. Ni kwari. Sawa sawa. Akopande hiyo kule kwa baridi. Kule kwa baridi. No mwiri wake ri. Ure ikora kwa kagamandi akora kwa igana ri. Ucio ti mwiri wako igwa heo. Heo. Hewe gikamugomania ri. Mundu cio ni munene. Muno. Gikamugomania ri. Gukorwo ethio gukorwo gwakia. Kaja ni amugomania. Na akione gacai ga gukinywa gacuru. Na korwo sawa. Yes. Atindira rake igoro boreta kiwendo kia nguvu. Arera Regina kama sitigua na kama Regina naongera. Bas kiwendo kia nguvu. Makono ndisipo kuria kadra na thutha. Wakamoria mandu atindiki akamwe ni kiwendo kia nguvu ezibo. You've never experienced it. Yes, na thuri arika riu aria kakamandu ati no athuri arika riu by the way sometimes mako mariegereri muno arika ri ria muhindi exhauster. Kwa muhindi exhauster rika riu ria keri ni andu mako mariegereri muno muno tondu andu athuri acio by the way rika riu muhindi exhauster tangikimukiria aca akiaria omokirie tari uri muhende to cia makorofi agure ne mo fam mwira kamugunda gakwa kai haria Isamara ndirakaguthire hasi ndirakaguthire hasi akoragia kana ambitie guciara kamana ona ni hingo aguonia market akoraga kia maitu yaciara ri yaciara unjire nikana ni matata thuri jo kwa yakari koro riu koda ni matonya nginya Facebook thuri acio matonya Facebook andu ma Facebook request kuria maumaga bio by the way ma Facebook request ugakoraga ni ma request na ni kuria andu me mutugo by the way request cio the mathia macagurite ahiki na ngira request ya moya iria rathi a confirm ite akirora ga biza akaigora mbica kana profile picture exactly agacoka na thutha akaita pass icio cia Facebook ri athuri acio rika ria mwende exhauster ri na ndo kire ya mundurume aca friend request ya mundurume aca ya gwika atia mutateithania ndike murateithania tondu mundu ucio is a businessman. Of course. Yes. Established one. Na makarigwo ringi na ringi angenda thiri ndiriaga ki mutegi yes, there was another man and in fact he's a friend of yours and mine and was narrating a very interesting and persuasive story. Yes. Yeah, what happened to him? Huko mitandao ndendaga itheru asa mitandao kwa maria kari taki yes akambia kwa mukira ma friend request yes na no agmeya ukikana friend request njaga ni uthia inbox githiguo hi mukira na hi komi utare mundu wa godo ni hi ana goko ote mundu la imagondo hi tu hi there uko aje niko poa ni wewe uko aje ni urakiona goko guo by the whatever it is must be a stone. Yes a cornerstone higa ni yes ukamuria mundu ni witagwo atia akwa ritwa ria gitaita ucio moire ritwa ria gitaita amwire aga mwire ritwa ria gitaita yes na gigira ngona atiriri thiini wa maica make kuma rä imbire gä cagirä ndarä arirä na kabira ä ngä tiga gä kå yå akiuga nä hä ndä Jehova werehe rä u å yå profile picture å kä tarega må no umekuja vilivyo na hä ndä ä yo rä nä må taita nä må taita na makembereria gwä ka atä
communicate. Yes. Makara ngagio guo, how are you, meshida aje, akamucokeria niko poa. Kuma haure nwe wagiuma inbox uthiaga ku. WhatsApp direct. Very good, my man. I'm a good student. I've learned this from inbox straight to WhatsApp. Yes. Na makara ngagio guo. Akimwiraga mire nginya mbisa. Wewe. Ola iga. Atiriri. Athara hikia mekiraga to dress to ho by the way. Magacoka ni ndakurie mekira nyamu cio ciethagwo push up bra. Waciona. Na mukanye wa inji 6. Mukanye. Hindu ahuritwo gwanyithite kaburi. Kwa huritwo uko na mbica ya studio. Ira huritwo. We na ni wewe. Uko wendagia mikorobia kwa mubangu uko already wendia uko mwendia kilo 500. Ukaiga kilo 200. Ni cia mutaita. Ucio no wetekira. Umeamini? Liweli walo. Liweli walo umeti. Ndio uracora uhikaga uguo na ritho rimwe by the way. Ya wife akuria niki wikuraihu uguo. Meke meciria. Ukamwira nduria biacara ithukite. Na hindi wiku mutaita-ini o maini. Gira uguo. Ugacoka haria kiria-ini. Profile picture Facebook. Na kana ringi no ame download re. Kana iria guikeirie. Ndio amekuruchia mapicha. Oikeirie maviza muno. Mega taki. Makia baniririo guo riu kuma hau na ikinyaga mundu riu mundu ugakiuria mundu niki wakira guo nake ahikia riu makwira matiuma na bundles hau no makwambagia ukamuikia 1000 wakununua mabundles akwiraga you cannot imagine akwira leo nake amwiraga aruta maira ma online no mundu akwirite by the way arutaga wira online a lady akwiri ati ni my business is online kwa it is either online writing online marketing ni maundu by the way very involving kwa kukambia kuona ni mundu very serious very busy mundu akwendia meloni na brana guku kwa kunambia kuona tari mundu wa bata muno ndetiguo tondu agikwira atiriri endagia meloni ri athiukagia meloni miako-ini tondu umurire kibanda Oga kwa ora kweleka online writing. Ukamuria kwa nini umenyamaza hivyo? Akwela in fact I was expecting some of my guys from US to channel my money, to wire my money. To wire my money. Why guo wiring my money. Akireti cia matumbere. Ukamuigira 5. Ukauga ici ndetekera. Ndaci otha. No tora ingithie gwetwo igwe. Itoguo. So kamurengera. Agora queria agora ligar ya mwendere macacari na mega maundu makirite ndage kwania ona ndage kwira ona mwinake metha-ini handu ndungimenya orona tu business thimo-ini mwone business thimo-ini ndage kwira kuria kurathii na mbere nigetha mwire atiriri ikinya riu rakinya indo cietagwo online scams ndangenda hau menye iranyita momanagiriria hau hakiria hau ha bundles kamwikiria bundles nake akamenya no wahinguka wanyita by the way na ajiraga atiriri ati matindikana ngari there was a time even the lady sent him 5,000 Kenya shillings it was ati agathiaga ngaku wanyita function yako wao kairetu kamutaita ri akimwikiria 5,000 nigetha ona koge represented exactly ode mutware nda maundu macio mareka matire monana. This guy has been so good to me. Acha nikwambie. She is even sending me money. I'm telling you. Agothirwo igotha rimwe agitwarwo haha gakani. Ora maruta wira ucio nake amwirite akamwira nginya hindi niguo maracemania that same day niguo maracemania macemania Kilimani niguo mwiritu ikaraga Kilimani because aiko ni mundu roigua agiko ni mwiritu aiko na function na gukia 5,000 ri imagine 5,000 na muticemanitie ri koguo ni amba awin kindu gitagwo trust yaku amuhurire ceki mbica wanyita ceki
kemorera mbica ina ritwa riu ria gitaita maritwa ma gitaita andikirwo riu ceki wakiona riu ina 800,000 eni Sepe Pasha Samira Mashube yes asa 200,050 yakururere kwa gururetwa gwe ceki 800,000 800,000 yes na kagere 150 eni kendio ceki weno akirori muthi na ni Friday and in fact ona day na kaundu nyuma nako very urgent if kama hata ukikuja if it is possible but because we are meeting in the evening and I know ni tukoro hagatagati-ini hena kiria ri hena delay danda ndina kamucemanio kana ihenya muno kaundu kana ihenya muno ndenda gwika just ira matindikanite ta mweri kana hakuhe mieri iri no ona ni hagite na gatrust ke ni matindikanite na makarangagia muno na kumutumira mbica mbica iria njaga we mazakoraga iria njaga tibiza uri enyitirire haria Central Bank kingi gia Central Bank aza matuma mbica iria njaga merungu rwa miti na kundrona huritwo mbica iria ririo kuu enaga kirathi gakiria na mukobi uria hana wikiragwo ni caina mathuthondekagira bara munyeni ita munyeni uguo yes na githuri giothe gikiri nagakwira no we atumagira mbica cia muthemba ucio and please don't share for your eyes only wakirwo guo ri nyina angaria karigo gikeno gikiwira kionekea nikimete kirauma ku okinya nyumba tene wakiagia batele kwihariria ni undu wa iruga iruga riria njiko ya ni undu wa igongona rihaririirio muthenya fulani ready yes ready odi rio ceki aicoka akirwo mwikio akimwira atiriri whoever he was or she was akimwira atiriri kwe amwikire 150 thimu-ini okari ni egukora by the way he andu athia gukash cekio koguo egukora his money ready nigetha ambe solve kaundu gake nako ona hena kamucemani arathie hena kandiru arathie then we meet later pale Kilimani indi ndiakwira athuri acio rika ria muhindi matiirikaga na matiaragia mekaga maundu chini ya maji umwana agicuna miromo kungithie thuru ene sawa ikiria kenda kenda gathika gati ati yuburaga arikitie muthako no rira kwa mahingicanira ri uigua akwira atiriri tutingionana sukari ni uracokire eke mathuri ureciria muno kaota gututiga ni urarigitwo ni mafikira athire Kilimani haria makirikanire rendezvous na gikinya hau ni akirwa mweterere ndagika 5 and afuatirwo muno by the way it was followed it was really followed and then it was easier the police realized that it was a man and after all it was a kisi hello andole mogusu kebendi tha general Gakugi agwithirwo ni andu a general Gakugi mugaka arigitwo ni mugaka wa muringite for the longest time 2.5 months athiaga site-ini ya mundu ringi dating site akona mbica iria airitu akarumirira mundu akaburu mundu umwe ringi Instagram ni ukuruta nyamu cia Instagram ugathie na mbere o mundu agwitia mbica ugathie Instagram iria uka download mbica ukamuikiria no ukamwira for your eyes only. I'm telling you no nginya hakongira ngiriuraga mundu rume okinya kora kero kengora mundu rume na muno tibi acha tibesa besa tikiraga mundu rume ni muhaha ito muhaha ito gwita kwa las acokeire Kilimani niguo acokeire 150 ithiite ni handu after we atomeirwo ithano no we ni agikitie guku gatagati-ini 1 nona ma apartment-ini kou apartment kou ni kwengete ati
na ke rothi apartment na baciga nona ana farana apartment itagona first floor ukuja number 2C athi tekinya 2C karika kola mudo oturi era masisi akoro ya mudo ina vesti waimira mudo ina vesti karigo kamwira nimekosea ama kuna mtu alikuwa ameniambilia hapa kwa hii nyumba anaitwa Samila. What? Shamila? Yes, Shamila Mwashube. From where? She's from Coast. Oh, babe, come over. Yes. There's a gentleman at the door. Do you have anyone by the name Shamila Mwashube around? Not anyone I know, Shamila. Okay. Na gikuyu kiria kia auria githuku kiria kia auria kia muhidi exhauster. Okay. Let me try and call her. Sorry for the disturbance. Yeah, sorry for the disturbance. Let me try and call her. Agikoroka stairs akaigua thimu ni muteja. Amakwaritie 5 minutes ago. Ewa thimu ni muteja. Ano acokagira aikagira CRV yake acokete. Agoka bypass. Akwandika ringu wake arutarora ina ndangiukira ndangirithania na rwimbo na rumwe rwake. Satani. Na ndo jomoga ku stories after 2 years. Yes. Makwiraga ihinda rina nona 207 kana 2021 na githe thirikari uria kaigai na githe ndo kaigai jaza ati arongire mundu areyumiria araigo ria monete na tuturana nake na ria twira thirikari ginya wakaba koragia mundu uyu no we kana ni ungi kana ni uriku netoice twayo ani ciama akaga ciama no netoice tabai mutigeria na ndume yale atiriri no takorete ara kwere roro oziareke kwera rigiro ni mukiria ogithi rigarurire kwana ririta kwaragia rigaturagia uhoro na guku uguo oni raini guthienda gwakanaga mwaki kwanza message ona tuyoka hai kana hello murarutira mwicokaniria hello hai murarutania mundu ati Facebook mukaingirania nake kiria WhatsApp ni mukaima ri WhatsApp ndwe kuma WhatsApp muthiaku ndwe kuma WhatsApp where you had it asa M-Pesa muthia M-Pesa tondu riu ekaga kaundu kanini rigakugia interest yako. Exactly. Yes. Exactly. Riu aikeirio ndwano na gutumirwo ciringi 5,000 amwira riu tondu niramuhingukira mara chat. Of course. Yes. Na ini kiuraga na ndocio niguo meturugano kumbe ni mundu rume okirite handu na ena muka. Yes. Ayo muka akamwira atiri eta kimurukire cia ndi muhiki ena ma profile ta twendi created uyu ngumuthondeka thuke mutwe na ni kamugikuyu ndwara muka na gigithi ara ni kamugikuyu akamuka akamwira atiriri na kuanga girinde sana hata ukiingia inbox yangu utapata wako wengi